na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, maũndũ megiĩ gũthiĩ nja wa itoka cia Kenya. Tũkĩrĩ na kairĩtu getagwo Grace Wangari wa na gũkũ kĩrĩa. Good morning, girl. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. We very pretty. Thank you. Very beautiful. Like you. Thank you. Karibu sana, girl. Asante. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. No heho, mbura, jam. Umire nako? Ndĩ wa haha Ndenderũ. O haha? Haha Ndenderũ nĩho haitũ. Nĩho wauma? Nĩho ndaima. Nĩho twaragĩra andũ na gũkũ ũguo magethe ũboco? He Ndenderũ nĩ ha gũkoma na ha gũciarĩrwo. O hau? Hau nĩ ha gũkoma na ha gũciarĩrwo. Waciarĩirwo hau Ndenderũ? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũciarĩrwo wa Ndenderũ. Ndũthire kũndũ? Ndionire ha gũthiĩ, ndathire ngĩcoka ngĩcoka. Karibu sana. Mageithie, maririkanie rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga. Mwĩroreri wa Kameme TV, wĩ mwega? Rũcinĩ rũrũ tũrĩ wega, tũrĩ arathime nĩ Ngai. Njĩtagwo Wangarĩ wa Mũthuma, arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ. Ah, ndutaga wĩra wa gũtwara andũ na nja. Nĩ wĩra ndutĩte mĩaka mĩingĩ Mĩaka mũno mũno. ĩigana? Ndanjirie 2009 to 2010, yes. Mĩaka mĩingĩ. Mũgĩcoka mũkĩamba mũgĩthigithwo nĩ thirikari, mũkĩrwo mwambe mũrũgame. Wangeci, tũrĩ athigithe. Biũ. Ĩĩ, ona ona tũikarĩte haha no gũtheka tũratheka. Nĩ mwehingirie mawatho na mĩtaratara? Mawatho nĩ tũhingĩtie. Na ti maũndũ mahũthũ, no nĩ mega. No kũrĩ andũ mahingĩirwo maremwo rĩu nĩ mawatho mau. Ona waga, ona ni ndĩ ta Mũthuma International Agency, ndaremwo rĩrĩa ndĩra license yakwa ĩra expire, no kũhingĩrwo nyinũke. Matiratheka na ithuĩ. Matiratheka na ithuĩ. Koguo andũ arĩa mahĩtũkĩtio nĩ andũ me kirini? Nĩ andũ me kirini, tondũ ihinda rĩrĩ wa apply license yaku, ona no ũnine mĩeri 2, 3 ũkĩmĩcaria. Ala. Ti hahũthũ. Nĩ ta taitũ ya ona nĩ makĩria ya taitũ. Marakorwo magĩthuthuria andũ. Maũndũ maingĩ. We wĩ wĩ waku, we no ũhote kũrũgamĩrĩra andũ nja? Tondũ ũrĩa wagĩtio company shares ya 5 million rĩ, Wata. Ũcoke ũkĩrĩhe nuthu mirioni gwĩ thirikari rĩ, na ũheo license ya mwaka ũmwe rĩ, na bodi nĩ ũrakĩrĩha ĩ ya insurance, tondũ airĩtu aya no mũhaka ũkĩmarĩhĩre bodi ĩ, kũrĩa gũkoragwo gũkuĩte bodi ta thani Saudi Arabia. And for once nĩ njikarĩte gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ na ngaiga ndirĩ na guoya wa kwarĩrĩria Saudia. Ũramĩarĩrĩria ũkĩmĩarĩrĩria kĩ? Na nĩguo andũ njiguaga mathĩnĩkagĩra kũu. Wangeci, a coin has two sides. Rĩu ndĩrenda mũthikĩrĩrie itũ Twĩ ihinda haha. Rĩrĩ. Niĩ ona kwanza reke njikare wega. Nĩ Thigĩria ũkũreka gĩtĩ. Ngunde maĩ? Ĩ, kunda ona ni reke ngunde nĩgetha twarie. Atĩ nĩkĩ coin ya mbere, side ĩmwe ya coin ya Saudi Arabia nĩ ĩrĩkũ? Twambĩrĩrie twambĩrĩrie na reke, 1 2 3 4, twambĩrĩrie na njega. Twanjĩrĩirie na njega. Wa mbere, nĩ ĩratwara andũ aingĩ mũno mũno wĩra mũno, na ĩrenda mũrĩmi ũrĩa mũnini mũno, ũrĩa ũtarahota nginya kwĩyoera nginya passport, na especially atumia. Na niĩ nĩ nyendete ũhoro wĩgiĩ mũtumia, tondũ niĩ nĩ njũĩ mũtumia ũngĩmũhe 10,000 wa ngeci rĩ, ambaga gwĩciria ciana ciakwa cikũrĩa kĩ na gwitũ kũrarĩo kĩ. And when you empower a woman, You empower the whole world. You empower the whole world. And that is one thing I love about Saudia. Na ndakorwo Angeci nĩ ndĩmĩrutĩte mĩaka mĩingĩ, na nĩ industry ndĩrona ĩgĩkũra kahora kahora. No ũra embrace atumia Saudia? Nĩ thirikari, nĩ aikari, kana nĩ kĩ? Thirikari mũno. Ya Saudia? Thirikari mũno, tondũ thikũ ici kũrĩ system ũkĩigua ũguo tũrathiĩ gũcaria marũa, na ndĩrakuona no ũnine mĩeri 3 ũkĩmacaria. Thikũ na ite Wangeci ũtũraga haha, ũgathiĩ kwa NEA, ũkaima kwa NEA magakwĩra thiĩ embassy. Embassy no mũhaka yũke ĩrore obici yaku. Tũtira tene twakoragwo na tũobici tũnini ũguo, tondũ no twĩrwo umai mũthiĩ, wĩra nĩ wahingwo. Thikũ ici tũrerwo obici no mũhaka ĩkorwo ĩ nene, na nũĩ no mũhaka ĩkorwo ĩna lease na maũndũ marĩa mangĩ. Nairobi ndũngĩkĩheo obici ĩtarĩ na lease. No mũhaka ũkorwo na obici nene, na kũrĩ system ĩconnectĩtwo kũrĩ thirikari itũ ya Saudia, ya Saudia itũ na ithuĩ, na ndũngĩheo system ĩyo nginya ũheo marũa. Na niĩ ta rĩrĩa marũa makwa maka expire, ĩga shut immediately. So ndikahota kũhaicia mũirĩtu ndege. Athiĩ Saudia. Athiĩ Saudia. Tene ũngĩakorirwo na Mwarabu woka gũ sign contract nake, na nĩ Mwarabu mũnene mũno nena kambuni nene, ndwarĩ safe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota onake nĩ egũthiĩ oe mũirĩtu mũkawa atware, na ndũnamenya kũrĩa twatwarĩrwo airĩtu aitũ na nĩ marĩra. No thikũ ici angĩkorwo mũirĩtu nĩ araima Nairobi ĩno harĩa JKIA, either ya mwena Muthuma International Agency kana na kambuni ĩrĩa yothe ĩtuĩkĩte licensed nĩ National Employment Authority, na mena portal yao thikũ ici, ona ũngĩthiĩ portal-inĩ yao nĩ ũkuona. Nĩwenda kũmenya kana Muthuma nĩ license, yaingĩra portal-inĩ yao. We wĩtagwo atĩa, Njoki? Kambuni yaku ĩtagwo atĩa? So tũtiraruta kienyeji. Na to me, kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ mũritũ, but to me, ngoretwo ndĩ industry ĩno ĩgĩkũra, I'm taking positive of all. Njũrie kĩũria, kairĩtu. Ũria. Andũ mathĩnĩkaga nĩkĩ? Andũ moragagwo nĩkĩ? Andũ marĩpagwo nĩkĩ? Andũ maherithagio nĩkĩ? One, ndigũkwĩra gũtiarĩ maũndũ ta macio, na gũtirĩ, nĩ kũrĩ, tondũ na gũkũ gwitũ Kenya, Wangeci, nĩ kũrĩ maũndũ ta macio. Kũrĩ. Nĩ kũrĩ. They are still human beings and they are good employers and bad employers. Ona gũkũ gwitũ. Ona gũkũ noguo gũkoragwo. Ta rĩu taniĩ Wangeci, mũirĩtu wakwa wa wĩra rĩ, njuge hihi mwaka ũmwe nĩ ngũcenjia itatũ kana ana, na this is the same way. Na one thing tũramba kũnina ũndũ ũyũ nĩ kwamba gũtwara airĩtu aya training, tondũ angĩci airĩtu aingĩ mokaga makerwo atĩrĩrĩ, ũka ngũtware wĩra wa waitress Dubai, tondũ gũtirĩ na system. Mũirĩtu ũcio agathiĩ agekora kũ? Dubai. Saudia. Saudia. Nekora kwĩ employer ũtoĩkaine nginya nĩ thirikari, tondũ nĩ akĩingĩra, nĩ makĩingagĩra na ID number ya sponsor na visa number, but sponsor ndaheanaga details ciake ciothe, tondũ nao makĩoyaga kienyeji, ti ta thaa ici. Ũingĩre system ĩyo ĩtagwo Musanad, ũihũrie details ciaku, ũ apply visa system-inĩ, yũke kũrĩ niĩ, ndĩmĩ apply, ndĩmĩ request ĩthiĩ National Employment Authority. Na National Employment Authority ĩtangĩ approve, mũirĩtu ũcio ndangiuma gũkũ. Ĩcoke ĩthiĩ embassy ĩstampwo, njoke thiĩ kwa labour, heo approval nĩ thirikari, ndute mũirĩtu. Mũirĩtu akinye airport ya Saudia, ndekuoyo nĩ sponsor ũrĩa moyagwo tene, ekuoyo nĩ kambuni. So if anything happens, mũirĩtu wakwa ngoria ũ? Kambuni. Kambuni. No tene mokaga makoywo nĩ mũndũ individual. Ona Wangeci, ũngĩecirie ndenda mũirĩtu Kenya, ahaicaga ndege agoka, agathiĩ mũkawa, akorie waiter, "Si uende uniletee wasichana huko go bring for me ladies. Yes, I take them, I give you good money." Na magathiĩ, ũkaigua nĩ matwarirwo kũndũ very far. Like for us, Muthuma Agency, niĩ nĩ kũrĩ city iria nyendaga gũtwara airĩtu, because I can be able to access them anytime. Nĩguo kũrĩ ũndũ ingĩenda gũkũria, kairĩtu. Ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, o kũndũ kũrĩ culture ciaku. Na tene andũ matiathomithagio o ũguo. Waigua nĩ kũrĩ mũndũ mokaga makoya airĩtu a kĩrabu. Nĩ ũra imagine mũirĩtu wa kĩrabu athiĩte kũrutithio wĩra nyũmba kwene na environment ĩrĩa arutaga nayo, culture ya kũrĩa. Ũngĩenda kũrĩ mũndũ thaa ici ũrathiĩ wĩra Saudia, no akorwo tiwe ũkũmũtwara kana nĩwe ũkũmũtwara, mũirĩtu wa nyũmba, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda athome megiĩ Saudia? Culture ya kũu ĩhanaga atĩa? Mũndũ agĩrĩire gwĩkua atĩa wĩ ta mũirĩtu wa nyũmba kwanza? One, Wangeci, tũtigwĩkĩra tũkuo ta tũtũ Saudia. Ndĩmeraga tũtigũthiĩ tũikare ũguo mbere ya arũme. Nĩ kũrĩ rumu cia arũme na nĩ kũrĩ cia atumia. Nĩ ngeretie gũkorwo ngĩka a lot of study kũmenya mũirĩtu ũyũ angĩgatuĩka nĩ arĩpwo, arĩpagwo atĩa, gwathiaga atĩa, tondũ mũndũrũme akĩingĩra rumu na nĩ aramenya ĩna airĩtu na nĩ Saudia, ambaga gwĩka aingĩre, mũmweherere athiĩ. Oh, mambe mwambe mume. Mũmweherere aingĩre rumu yake na inyuĩ mũtigwo, tiga nyina na mwarĩ wa nyina na mũka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũikara hau. It's a culture. There's also one thing, irio, mĩrĩre yao tiyo itũ. O marĩagĩra cinia ta ĩno, na nĩ moĩ marĩa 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 onoe no ũke ũrĩe. Gwitũ nĩ matigio, kũrĩ o ti matigio. Aya. Yes. Mambe marĩa, we ũrĩe thutha-inĩ. Ona no magwĩte mũrĩanĩre. Ĩ, mũkarũmanĩra tondũ mekĩraga kĩcinia kĩnene. Yes, mũrĩanĩre. Na mwarabu nĩ oĩ no atige irio icio acirĩe later, tondũ matiteaga irio, matihana ta ithuĩ maigaga nĩ haramu. Koguo niĩ wahe nĩ wangua wana. So you have to train them. Mĩhumbĩre, mĩikarĩre, mĩarĩrie. Rĩu marĩpagĩrwo kũ? Ah, Wangeci, nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ, na tiga mĩaka mĩingĩ, ona my sisters, ona my cousins manathiĩ, na nĩ nyendaga kwaria na ũmwe tu anjĩre gwakinyire atĩa hau. Tũhingũrĩirwo mwaka mũgima, niĩ ndĩũrutĩte mwaka mũgima thaa ici. Ĩĩ, thutha mwahingũrĩrwo? Thutha twahingũrĩrwo mwaka ng'a nĩ wathira. Na Wangeci, gũtikoretwo kwĩna inegene inene mũno, na rĩrĩa rĩkuo nĩ rĩa kawaida. Ndiraigania irio sports, ndingĩkwĩra atĩ tũtirĩ na challenges. Challenges are there, but how are you going to tackle those challenges? Niĩ ta niĩ, kambuni ya Mũthuma, the moment nda sign contract na kambuni fulani, 'cause twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcaini na kambuni icio ithatũ. Ithatũ tu. The moment nda sign na kambuni ĩmwe, ndwaraga manager on the other side, Mũkenya ũĩ Kĩarabu na Gĩthũngũ, atĩ gwakorwo kwĩna thĩna, thĩna ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũcũvwo. Nĩ ũgũcũvwo. Wangeci, ndingĩkwĩra tũtikoragwo na challenges. Let me ask you, rĩu nĩ watwara andũ, tondũ rĩu nĩ thirikari nĩ yonire kĩrĩro nĩ kĩingĩhĩte mũno, thirikari ĩkĩingĩrĩra na mũkĩrwo no nginya mwandĩkithie marũa. Ta rĩu mathi mwatwarwo nĩ Mũthuma rĩ, mũirĩtu, tondũ gũtiagaga andũ oru, Gũtingĩaga. Kũrĩ o athuri oru megũthiĩ Gũtikwaga. Mathumbũre airĩtu. Mũirĩtu ũcio aripotaga, kĩrĩro kĩa mũirĩtu ũcio gĩkinyagĩra kambuni ĩyo atĩa? One, before you leave country, thikũ ici umaga na label ya kambuni haha, ĩkoragwo na details ciothe. Nĩ waigua, wamba wathiĩ kambuni-inĩ, ndũnathiĩ gwa sponsor, wathiĩ gwa kambuni. Woyaga details ciothe cia office. One of the instructions, sponsor nĩ agĩrĩirwo gũkũhe thimũ na ũmenye, Wangeci, WhatsApp ĩno, ũrĩa wa developire WhatsApp rĩ, nĩũĩ nĩ mathĩna arĩ namo. Nĩgetha amenye ũrĩa arĩhũraga thimũ mũciĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtũteithĩtie ta WhatsApp ĩno, tondũ nĩ njĩraga airĩtu, namba yaku ya Kenya ndũgatige, ndũkahe mamu wanyu kana mũndũ wothe thimũ atĩ tondũ nĩ wathiĩ rũraya. Thiĩ nayo, ũkwenda o WiFi. Na most of these international airports, you get the WiFi for free. So wamĩkĩra free, nĩ ũkũhota gũ communicate na ithuĩ. Na ta Saudi, to me, wakinya, WiFi, it's very free, na ũheo password, so they are able to communicate with us. Like for us, we have a line whereby if there is any problem, call us. Thikũ icio matitunyagwo thimũ? Asa, it's a right, it's their right. Mathiĩ kũu rĩ, megũthoma, mekwĩrwo mathome gĩithĩramu cha lazima? Nĩ maheagwo rũtha rwa gũthoma Bible, kũhoya? Ngwĩre, Wangeci, visa ĩgĩũka, ĩgĩũkaga na maũndũ, requirements. Ĩgũka na visa number na ID number ya sponsor, na whether sponsor arenda mũkristo kana mũithĩramu. Koguo sponsor ngĩingĩra gwakwa, niĩ ndĩ ta Wangarĩ wa Mũthuma, nĩ ekũmenya ndĩragĩrĩirwo kũrehwo mũkristo kana mũithĩramu. Koguo nĩ moĩ nĩ kũrĩ ithĩramu. Mũndũ wa gũkwĩra atĩ no mũhaka ũtuĩke gĩithĩramu, Nĩ mahea mũndũ rũtha rwa kũhoya. You become yourself. Ona nĩ njĩraga airĩtu, kua Bible yaku. Apart from Saudia, nĩkũ kũngĩ andũ, tondũ andũ meciragia atĩrĩrĩ, no airĩtu a nyũmba mũtwaraga, andũ athomu nĩ mathiaga? We haha nĩ harĩa tũkoragwo skilled and non-skilled workers. The non-skilled nĩ acio rĩu tũreta A nyũmba, a domestic. Nyũmba, domestic workers. We have cleaners, we have a small category ya ndereba arĩa marakĩruta, home drivers. Now we have this skilled, nĩ ũkũigua nĩ wetio nginya ma architects wa Ngeci, nĩ wetio ma engineers, nĩ wetio plant operators, nĩ wetio ndereba, nĩ wetio security guard, receptionist, and mawĩra macio nĩ tũrutĩte mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩno tũrakĩhingĩirwo nĩ thirikari rĩ, twĩ twahingĩrwo Saudia, nĩ tũrarutaga Dubai, nĩ tũrarutaga Qatar, nĩ tũrarutaga Bahrain. And the market is huge. Ona tiga nĩ ta rĩu ta corona ĩrakĩenda kũrehe na ĩrakĩ affect andũ othe, Othe. The market is very, very huge, and it is real and it is there. It's working. It is working. Nĩ mũrĩ na success stories? A lot. Wangeshi, we have a lot of success stories. So many. We are changing lives. I wish you can capture a very big number. Tuoe magũrũ thaa ici tũthiĩ Qatar. Ũthiĩ Dubai airport, niĩ ona ngĩthiĩ ngiuma kũrĩa guothe ndĩraima, kana nĩ US kana nĩ Dubai kana kũ, niĩ ndingĩ land airport ya Dubai kana ya Qatar njage mũndũ ũrangeithia, "Mũthuma wĩ mwega?" Ndiagaga. Nice. Ndiagaga. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo very difficult kana okay, challenges iria mũkoragwo nacio nĩ irĩkũ? We have a lot of challenges, Wangeci. International, you are asking local or international? International. We have a lot of challenges. Sometimes it's to deal with this, some of stubborn sponsors. Some are stubborn. Dealing with them. Marakamũthumbũrĩra kĩ? They don't cooperate sometimes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩmwe nĩ twatwara anake aitũ Qatar. Wĩrĩtwo wĩra nĩ wa mĩaka 2. After 6 months, one year, ũkaigua kambuni nĩ yahingwo. Those are some of the challenges. Mũkambia rĩu kũ? Ũkwanjia square one. Ciana ici nĩ cicoke mũciĩ kana wanjie gũcicarĩria wĩra Mawĩra mwena ũrĩa mangĩ. ũngĩ? Na nĩ anake aingĩ ta Qatar nĩ tũkoretwo twĩna challenge ta ĩyo. Ta thaa ici nĩ maracoka mũno tondũ mĩkawa mĩingĩ nĩ ihinge mũno. Yes, na nĩ mwamatwarĩte rĩu, nona rĩu macio ti mahĩtia maku. Ti mahĩtia maku. Haya, the other challenges is ona kũu no kũrĩ mĩkora ta gũkũ. Nĩguo makaga kũrĩhwo. Ĩĩ. Oh. Kambuni yage kũrĩha ciana citũ, rĩu rĩmwe nĩ ũkũbũcu woe ndege ũthiĩ ũnegotiate na kambuni ĩrĩhe. The other issue is no ũcemanie ta Qatar nĩ kũrĩ mawĩra na bado nĩ kũrĩ mũkora, ũcemanie na mũhĩndĩ arakũhe contract akwĩra, "Ndehera security guard 100." Ũgakĩmahaicia ndege magathiĩ. Oh my God. Wathiĩ makinya airport, visa nĩ cancelled on the system, na nĩ ũrĩhire ndege na nĩ wĩkire maũndũ marĩa mangĩ mothe. So we still go through the challenges ta mũbiacara wa kawaida. Yes. Success stories, ndĩrenda ũtare mũndũ nĩgetha ũtwĩre ũrĩa kũrĩa mũratwara na opportunities iria mwĩ nacio na kũrĩa tũkũmũkora. Ndĩrenda ũtare mwĩroreri ũrĩa angĩji manage na ũrĩa angĩima nĩgetha agacoke na kĩndũ. Ũngĩenda kũmera atĩa? One, nyambaga kwĩra mũndũ wa ngeci, ũtanatua itua rĩa gũthiĩ Middle East, wambe ũmenye kũu wathiĩ kũruta wĩra, you work for even 12 hours, so wambe wĩcirie ũguo. Wa kerĩ, Dubai ona Saudia ona Qatar ona Kuwait ona Bahrain nĩ kũrĩ njohi na nĩ kũrĩ raha. We wathiĩ kũgĩra mbeca ĩ kana wathiĩ raha, na gũtirĩ kũndũ kwĩ raha njega ta Dubai na Qatar. Kũu raha nĩ wega biũ. So we wambe wĩnyitie mũthiori nĩ mũkũheo, he angĩ mũgũthiĩ gwĩ kambuni njega, ũkũheo overtime, take overtime. Save mbeca ciaku. Tume mbeca mũciĩ. We have so many banks who are working with us. Have a way ũrĩa ũrĩtũmaga mbeca ciaku. Ũrĩ-depositaga mbeca. Yes, wĩyume. Ona ithuĩ tũtũra Wangeci gũkinya haha mĩaka ĩyo ũkinyĩte haha nĩ kwĩyuma. Na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Ona Wangeci hau ũngĩtua kũhe ũhoro waku rĩ, nĩ ũthogoreire gĩtĩ kĩu. Mũno mũno mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Onawe thiĩ ũthogorere. Ũmenye nĩ arata arĩkũ, nĩ andũ arĩkũ, arabu nĩ mũthiaga mũrĩ andũ ta 10 kana andũ ta 100. Ũngĩ atwarwo tondũ nĩ arenda eherio mũciĩ nĩgetha akĩrore kana nĩ egũkĩgĩa. Gegũtiga kũgia. Ĩni kwa gũkĩrĩ na tũindo. Na we ndũrĩ mwakinya Qatar kana Dubai kana Saudi, akanjia kũmwĩra mwanjie kuga haki zetu. Gũtirĩ haki zetu Middle East. Nĩ kũndũ guothe, ona kambuni, ona gũkũ. Gũtirĩ haki zetu. We watwarwo nĩ thĩna waku, na rĩrĩa mwanjia kuga haki zetu, rĩu mwanjia gũthũkia mũtwe. Niĩ njĩta Wangarĩ wa Mũthuma, tondũ ngũtiga ciana ciakwa, ndige wĩra, nyanjie kũhaica ndege, nyambe ndĩmũrie andũ a nyũmba nĩkĩ. Nĩwanyita? Koguo twathiĩ nja, reke to behave like ambassadors of Kenya. Na ta Saudia na Qatar na Dubai, kwanza Qatar na Saudia, ona ta niĩ thiaga ndĩ mũgeni, Wangeci nĩ thiaga. Wathiĩ wĩ mũgeni kũu, niĩ nginya nĩ njitigagĩra kũingĩra taxi. Airĩtu aitũ a Kenya ũkorio, "You Kenya?" "Kenya, yes." Twagĩthũkirie rĩtwa. Ĩni. Nĩ kũbatara. Hau. Meciragia wathi gwĩka atĩa? He, icio nĩ tũkaria mũthenya ũngĩ. Jesu mwathani. No Ndũkuge tigai. twacinire rĩtwa ũguo. Tũcinĩte wega. Ai. No ti ithuothe, a small number. Ũrenda menyitie kidogo. Tũnyite. Kidogo, si kukua hivi. Ah, tũnyite, tũtige rĩu. Ona ndagĩthiĩ na ndagĩthiĩ ndĩ mũgeni rĩ, ndathiĩ biacara rĩ, ndĩrakĩũrio, "How much?" Oh my God, Jesus. Oi, ma mwathani. Ũkĩmaka Haya. mũno. Mwathani nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Amen. Mũndũ rĩ, mũndũ egwĩka mũndũ akĩmuona atĩa? Mũkoragwo kũ, by the way, na mwĩna chances ciaku? Tũtiagaga chances. Njĩraga mũndũ Rehe document ciaku, ũka ofici itũ haha hakuhĩ na City Market, Nairobi, nyũmba ĩtagwo Trust Mansion. Wakinya City Market mwena wa mahũa, tũkambĩrie. Twĩte hau, nĩ kũheana namba. 0729 165297. Tũkoragwo hau second floor, room number 5, Trust Mansion, second floor, room number 5. Ona ũke ũrie cũnja hau thĩ kwa Mũthuma nĩkũ, ũkũrehwo ka hau thĩ. Hĩ, airĩtu nĩ menyitie kidogo. Gwĩtĩa kidogo nĩ kĩndũ gĩa bata ma. Tũtiĩtĩaga mũno gũkũ kwanja ũrĩa ũrĩte na twathiĩ Qatar kana Dubai, tũtige kũragwa sponsor. Tũcarie mbeca icio nĩgetha at least tũhote gũthondeka rĩtwa ritũ. Nĩguo. Kĩgeithanie haha, geithia customer ciaku. Nĩ nyingĩ wa ngaci ĩ. Mũthuri waku. Ngai nĩ ekũhe. Ehe, geithania. Ingĩenda gũcokeria andũ arĩa tũrutaga wĩra nao Mũthuma Agency. Waithĩra, Nyambura, Boni, Shiko, Braki, andũ acio nĩ mandũgamĩrĩire. Ndũigua njĩtagwo Wangarĩ wa Mũthuma. Ndĩna bamĩrĩ nyitĩrĩire mũno, akenya njui witũ, Maina, Njeri, Mũthoni. Andũ acio nĩ andũ ega. Na andũ othe mahoyagĩra. Na ndĩna customer nyingĩ mũno Middle East. Na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete. Na nĩ ndamũgeithia mũno. Na ũrĩa ũkwenda gũka, I will not lie to you. Saudi is real. It is there. We will take care of you. And it is safe. Ũkai tũmũtware. Ndĩrona harĩa wagĩire mũthuri we. Haha ũgeithagio ũkaga kũgeithĩka rĩ. Harona haha ũragĩrio. Wangeci, ndũkĩmũtũme. Mũtũme oke tũrere twana, ndingĩrega. Geithĩka, geithĩka, geithĩkaga. Ndĩrona wa kũngeithia. Aca, o haha wĩ ũragĩrio. Wangeci, reke ngwĩre. Kenya ĩno nĩ tũra empower atumia mũno. You see, you are very beautiful and empowered woman. But we are not training these men how to deal with this empowered woman. True. We By are the way, not. mũndũ no auge ũkĩaria ũguo wone tarĩ Hasa. gwĩtĩa. Athuri nĩ mekwenda gũthukio. Mũndũ akuona onaga, "He, anga Oka kũnjikarĩra. Oka wambe good. Twĩ hau oka kũnjikarĩra, waria ũraria tondũ wĩna Na mbeca. Wĩ Mũthuma International. Oh my God. No ũgĩkorwo wĩ hau. Topic ĩyo nĩ tũrĩarĩrĩria. Njĩta. Nĩ ngũgwĩta. Good day, girl, thank you. God Thank you bless so you. much. Ngai athiĩ na mbere na gũtũgĩria na ciana Amen. citũ Ngai acigitĩre Nĩguo. nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgĩa na umithio, magacoka na indo gũkũ nao maigue wega. Ngenaga, Wangeci, gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta mũirĩtu macokaga thutha wa mĩaka 2 mena ciĩtagwo Goggles. Goggles ciandĩkĩtwo Chanel na ma lipstick. That one ona nĩ ndũmaga nyinũke thiĩ ngakome because I have changed a woman life and I'm very happy and we are very thankful to our government. Thank you. Yeah. Thank you. Tuma na Muthuma International tukiarĩrĩria maũndũ megiĩ kwandĩkwo wĩra rũraya. Ndokĩona muma andũ aingĩ mũno mũgũtwĩroragĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. Thirikari ĩthomithie ti andũ othe, ti athuri othe, ciana cia tũmwana kwĩĩtĩkia na gwĩkinyĩra nĩgetha macemania na mũtumia ũratwarithia gĩkari matikamake, mamenye nĩme na matirairwo, matirairwo sitio. Muthuri nĩ mũgambo ti gĩkari. Tiga kũmakio nĩ ngari ĩna mũtumia na Mũthuma International. Ũra expect atware kĩnambĩrĩirie kũruta wĩra 20 anga 30 anga 2000? Mĩaka 10. Mĩaka 10 ũra expect ũmũkore naki sitio? Na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra.